Harĩ na ndeto ciumirĩte na gũtiga top YouTubers na kĩmako gĩthagathago na hahũ nene thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya mũkana mũrũrũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria kũhingwo kwa mĩtambo yao ya YouTube channels wona maga kũhingia watho ũyũ. Mũkana ũyũ kũrĩ YouTubers arĩa gũkorwo gĩkuonia matũmĩirwo marũa na mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ kũhingia mbere ya watho kũrũgamia channels ciao, maga kuoya marũa ma ũigĩrĩrĩki wa content iria makoretwo magĩcabithia na gũ publish mũtambo-inĩ yao ya YouTube, marũa marĩa maretwo Film and License kũringana na rũhonge rwa thirikari rwa Kenya Film and Classification Board under the acting CEO Pascal Opiyo. YouTubers aya matongoretio nĩ Oga Obinna, YY comedian, Kikuyu celebrity Star Jogosha, Wambui Kajim stroke MC Jimmy Kajim, Terence Creatives, comedian Tamra Mwa, Awija na even mũkurugenzi Abel Mutua na YouTubers angĩ including DJs nĩ amwe arĩa mamũkĩrĩte marũa kũhetũkĩra email address yao kuma kwĩ bodi ĩno ya KFCB na kũgathĩkĩrwo mũkana mũrũrũ wa kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho wona maga gũkorwo magatĩte marũa ma Film and License in less than 2 weeks. An ultimatum condition harĩa morĩtio marũmĩrĩre mawatho ma gatiba ma kũrekereria content cia watho ũcio, ũkiuga content iria makoretwo makĩrekereria YouTube ciao audio visual content, kuoya thenema ciao makĩaria oho na kũ-act nĩ mabatiĩ kũgata marũa na bodi ĩno nĩguo gũtigĩrĩra content ici nĩ ciarũmĩrĩra kana nĩ ciarũmĩrĩra mendekithia marĩa magathĩkĩtwo ma content creations nĩ gatiba ya bũrũri whereby they are supposed to comply with the laws. Ndeto iria citumũrĩte confusion nene mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, the affected content creators makĩumĩria na kũrekereria ndũmĩrĩri ciao feeling much confused and disappointed thutha wa kwamũkĩra marũa maya demanding them to have film and license. Failure to comply within 14 days, the KFCB nĩ magũkorwo makĩoya ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ YouTube channels icio ciao, watho ũrĩa ũkũgathĩkwo YouTube channels atĩ the Kenya Films and Classification Board KFCB has issued a 14-day ultimatum to YouTube content creators over uploading audiovisual content to their YouTube channels without a filming license from the board. The board says YouTube content creators who publish content online both locally and international should get a license. Harĩa some of these affected YouTubers meyumĩrĩtie kũruta maoni mao matongoretio nĩ Oga Obinna akiuga the fact that you have not even considered a sit down with content creators, you have just gone straight to red tapping us, it says so much about your intention. Wololo, sasa hii ni gani tena? Hebu muni update jamani, mimi nimechanganyikiwa. Let me holler at my friend Ezekiel Mutua anichanue before kinirambe. Wambui Kajim nake akiaria thutha wa kwamũkĩra marũa maya akiuga uzuri, I'm not Sylvia, address me directly and I don't know who is Muiri. Uyo nake akiuga hii ni ujinga KFCB Kenya, so I gotta ask Dennis Itumbi what was the US trip all about. If we need licenses to operate YouTube, Instagram and TikTok, even Afghanistan does not require license but Kenya now does. Harĩa Akenya nao meyumĩrĩtie kũruta maoni mao, gĩkundi kĩmwe kĩkĩnyita mbaru ndeto ĩno ya YouTubers kuoya filming license makiuga law must be respected. Arap Jipchicho akiuga it's the law, you have to comply, you are in business and have to acquire a license just like any other Kenyan business people period. Harĩa gĩkundi kĩmwe kĩa Kenya matigĩtwo na ciũria na gũikia ndũmĩrĩri ciao across social media pages. Mahie Maria akiuga but YouTube is owned by Google, so where does the Kenyan government come in? Ũyũ akiuria how can you make content? It's either you buy data or get Wi-Fi connection. How do they acquire this? They buy. Is that not enough? Ama the outlet they get these services are owned by who? Not forgetting any YouTuber based in Kenya nĩ makoragwo makĩrĩha mbeca cia igoti, gĩcunjĩ kĩa mbeca kĩrĩa gĩtinagio nĩ both thirikari ya US based viewership oho na taxation ya bũrũri wa Kenya. Ndiũĩ we wĩna maoni marĩkũ megiĩ ndeto ici kũgata marũa ma filming license oho na wendekithia waku? Twandĩkĩre kĩanda wa video ĩno. Even though chairperson wa board ĩno ya KFCB Njogu wa Njoroge has come to the rescue na kũrevoke watho ũyũ wa YouTubers kuoya licenses mbere ya marekereirie content ciao on YouTube. Njogu aki-address ndeto ici na kuga actually all content creators need to be supported and encouraged 100%. Oho akiuga ayuthi ona mabatiĩ monio how to monetize their content in digital media, not kũgathĩka mawatho ma kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ.